Akĩaria hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũthĩ wa kũrung'a ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Olunga nĩ atarĩirie makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa cukari. We have the Primary Healthcare Fund, which so far we have 13 billion. And part of that 13 billion is to support blood sugar test and the primary care levels at level 2 and 3. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩranĩire atĩ ateithĩrĩria a ũrigiti matũũra-inĩ nĩ mekũheo tũmacini twa gũthima ithimi cia cukari mwĩrĩ-inĩ hamwe na indo ingĩ iria marabatara wĩra-inĩ. And we are working with the counties to maintain and to keep supplying the strips, the strips. The other thing that we are doing is to make sure that we calibrate all those machines so that they keep giving us accurate tests. Nĩ tũrarũmagĩrĩra andũ arĩa mena cukari, tondũ in case cukari nĩ wamenya nĩ ũrĩ na cause nyingĩ mũno, rĩngĩ wahota gũkora mũndũ ũcio cukari nĩ ũthire thĩ na ndaramenya. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũno kũrũa na mũrimũ ũyũ wa cukari nĩ mũndũ kwamba gũthiĩ gũthimwo amenyeke kana hihi nĩ arĩ mũrimũ wa cukari. Tarĩki 14 mweri-inĩ wa 11 nĩguo mũthĩ ũrĩa mũingĩ ũthomithagio maingĩ megiĩ mũrimũ wa cukari, na mũthĩ ũyũ nĩ ũkinyanĩirio kaunti-inĩ citiganĩte, arĩ nĩ hamwe na Kajiado na kaunti-inĩ ya Nairobi. Na ũmũthĩ tũrongoreirie mũno aruti a wĩra, o mũndũ harĩa arutagĩra wĩra, kana nĩ kĩganda-inĩ, kana nĩ wabici-inĩ, kana nĩ mũgũnda-inĩ, o harĩa mũndũ arutaga wĩra, tondũ mũrimũ wa cukari ndũcagũraga kana wĩ community, kana wĩ mũruti wa wĩra, kana wĩ mwarimũ, kana wĩ mũborithi, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara mũrimũ wa cukari. Oho mũingĩ ũkĩũrio wĩkĩrĩre mũrĩre mwega na mũndũ agaikara akĩnogoraga mwĩrĩ. Andũ magerie mũno kũrĩa irio iria cina bata, kũrĩa irio itarĩ na starch mũno, na andũ mageka mazoezi. Ũguo nĩ tũkũhoya na thirikari ĩrore ndawa iria irahũrwo mĩgũnda ikorwo ci njega na mĩĩrĩ ya andũ, no itigakorwo ci cia kũrehe thĩna. Ũguo nĩ harĩa ingĩhoya thirikari, na nĩndĩramenya no mahote, nĩ kũrora kana no mahote kũheaga arwaru a diabetes ndawa na either na bei bacĩrĩre kana almost even free, nĩgetha makahota gũ save mbeca ci mangĩhota kũrĩa irio njega na gwĩka mazoezi. Tondũ rĩngĩ nĩ tũremagĩrĩrwo nĩ kũgũra ndawa icio, ũgakora wĩ nĩ ũraigua ũru no ndũrĩ na ndawa, ndũrĩ na mbeca cia kũgũra ndawa. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, arwaru a mũrimũ wa cukari bũrũri-inĩ makinyĩte 800,000. Gĩtongoria kĩa mwaka ũyũ kĩa mũthĩ wa kũrongoreria ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari kĩroria andĩkani mawĩra marĩre mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya arĩa mangĩkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ mawĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.